Adema
Buzubuka tena we are more than conquerors. Koguo tukwambĩrĩria na rwĩmbo rũinagana atĩ aya matiũĩ kũhondwo nĩ taki. And I will request the studio because it may not be familiar to everybody of us. Nĩgetha mahota gwĩka atĩ follow up. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria, arĩa matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Nĩndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru, arĩa mahotanĩirwo nĩ Ngai, arĩa matuĩte matua kũrũgama na kiugo kĩa ma na kĩa ũthingu, aya matiũĩ gũtiganĩria, matiarũgendo matitiganagĩria, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki, aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ taki. Nĩmĩ ciao ciaragia ciugo theru, imaugaga ũrĩa Ngai arenda kuuga, aya matirĩ hinga kana muku, ngoro
meciria mao maimũrĩtwo thingu aya nĩ arĩa mathurĩtwo kũna aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩa aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩa matungata na ngoro theru matienda kũganwo nĩ ciĩko ciao meriragĩria kũgocithia Ngai wendo wao tũmaga marũgame niendi muoyo aya menda Ngai na Kenya kenagio mũno nĩo aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩa aya mahana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩa ũnyite na guoko ũjikara nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo jikara nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana mwathani nĩnjũĩ ndũkandiga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ Ithe arĩa itangĩnyona ũngĩona ũru no Ithe inandiĩ nĩũĩ ndirĩ hinya mwathani wa gwĩtirĩrĩria thuti cia Saitani na thuti cia mwĩrĩ na wendo wa Ngai na mĩago ya thĩinĩ itarĩ bata mwathani nĩnjũĩ ndũkariga na nĩngwenda kuona riri wa igũrũ Ithe arĩa itangĩnyona ũngĩona ũru no Ithe nĩnarĩkia gũkinya mũcoco wa igũrũ Saitani gacoka gũthĩnia rĩngĩ Baba nĩakaĩmĩria na moko merĩ ahurũkie
the Lord and tell him, must go before the Lord. Go before the Lord and worship him. Go before the Lord and speak unto him. Speak, for the Master heareth. Speak, for our God is ready to hear. Worship him who lives forever. Give him praise. Adore his holy name. Oh, give him the praise due to his name. Worship the Lord our God. Worship the Lord our God. Oh, he's worthy to be worshipped. Oh, you are awesome in this place, Jehovah. We give you praise. We worship your name, our God. Oh, you are the Lord that liveth forever. You are the mighty King in our midst. We shall sing of your greatness. We shall sing of your greatness, Jehovah. We shall sing of your goodness. Oh, we shall sing of your love. We shall sing of your mercies. We shall sing of your kindness. Oh, how they are from everlasting to everlasting. Oh, how wonderful it is to be before your presence. Oh, Jehovah, we release ourselves before you. We release ourselves before your presence. Oh, may you release the Holy Spirit in our midst. Oh, Jehovah, that we may worship you in spirit and in truth, for the glory and honor of your holy name. Oh, we worship you, our God. Oh, you are the King that does great things in our midst. Oh, you have promised us that you go breaking down walls down. Oh, Jehovah, may you start to crack them. Crush the walls that surround us. Oh, the walls of doubts. We rise against them now. We bring them down in Jesus' name. Oh, the wall of fear, we rise against it in Jesus' name. The wall of confusion, we rise against it now in Jesus' name. Oh, we bring every spirit, every demonic power in our lives that may be disturbing the brethren. We bring it down now in the name of Jesus. We uproot every sin that may be in our brother, in our sister. We uproot it now in Jesus' name. Oh, thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord, for promising us great promises in your word, that you go before us. We worship you. We give you praise. Oh, you are worthy to receive our praise. Oh, you are the Lord that heals our diseases. You are the Lord, our fortress. You are the Lord, our rock, our Redeemer, our salvation. We shall sing about your greatness. We shall sing about your goodness. Oh, we worship you who lives forever. We want to join the 24 elders to worship your holy name. Oh, we join the 4 living creatures. Oh, the seraphims and the cherubims, as they bow before your presence and they say, you are holy, holy Lord God Almighty. We also say that you are holy. You are holy in our midst. You are holy, our God. Oh, you are holy, our King. Oh, you are righteous, our Father. We worship you, our God. Oh, how excellent is your name. Oh, how excellent is your name. The name that's above every name. The name that every knee shall bow and every tongue shall confess. The tongues of kings, the tongues of the rich, the tongues of all the small, the tongues of the great. Oh, and their knees, they shall bow before you, O Lord. And they shall say, you are King forever. Oh, how excellent is your name. Oh, how excellent is this name of Jesus. The name that heals our diseases. Oh, the name that makes a way in the desert. Oh, the way that brings down mountains. Oh, the name of our Lord. We worship you, our King. Oh, you are God forever.
We shall live to your name. Oh, how righteous are your works. Oh, how righteous are your works. Oh, your works are great, Jehovah, in our midst. May you perform them now in our days, oh Jehovah. May you perform it in our time. Oh, may you do it in our time, Jehovah. Oh, we thank you. We bless you. We thank you, King. Oh, how excellent is your name. There's no other name like your name, Jehovah. We worship you. You are worthy, our King. You are worthy, our Lord. Oh, blessed be the name of the King. Blessed be the name of our Lord. Oh, glory be to Jesus. Glory be to our King. We worship you. Oh, we thank you, Jehovah. Dear Lord, we thank you for all that you have done in our lives. Thank you for the gift of salvation. Thank you for the gift of life. Thank you, King, for hearing our prayers this week. Thank you, Jehovah, that you have done it in our lives. Oh, thank you, Jehovah. We thank you, our Lord. We thank you, Jehovah. We thank you, Jesus. Oh, thank you, Master. Thank you, Jehovah. We are happy before your presence. We shall rejoice before you, our King. Oh, you are worthy, our Father. Blessed be the King forever. Blessed be the God of heaven. Blessed be your holy name. Oh, hallowed be your name. Oh, thy kingdom come. Oh, thy will be done on earth as it's done in heaven. Oh, give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses. Oh, for thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Oh, the kingdom is for you, oh God. Forever and ever we shall continue to worship you. Thank you, Jesus. Thank you, our Lord. We give you praise and we adore your holy name. Amen. You are worthy in our midst. You are awesome in our presence. Ai worthy gua ibura emu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ĩmũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ niwe mwĩhoko wa ngoro yakwa umeyana waganu na mahĩtia thambia mbere ũnjĩtĩke wĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka oh, andũ arĩa warutire mĩcirio ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia macio ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku Jehova ũnĩagiririe rĩĩtwa rĩaku rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo ũrĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunaga ũhoti waku Jehova Ngai
ndũire kana rĩothe tondũ mehokete mũhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi iria weranĩire na manabii atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke meru ikũrũkĩra ngoro cia thurio na tumia anake na airĩtu na ciana cia genge wĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa igire nĩroga gwĩkagwo rĩokenagia ithe witũ ameni Jehova gocwo na mũria gocwo na roho gocwo ũhoro wa manĩ gwa igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Jehova rĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akamũhe ũhoro wa erĩ na atatũ omanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ nao magakorwo mekoro ĩmwe marũmĩtio ũhoro wa ma gatagatĩ-inĩ kao ũthamaki-inĩ waku na hinya ona kũgocwo tene na tene ithe witũ cagwo nĩ araika rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũkũ thĩ na rĩgocwo matu-inĩ ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩa mũthamaki waku ũke ta ũrĩa wendete Jehova nĩguo wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũyo mũthĩ irio cia ũtũigana na ũtũrekere mehia maitũ ũtũrĩa na ithuĩ tũrekanagĩra ũgatũtware maherio-inĩ no ũtũhonokagie ũru-inĩ. Baba thĩinĩ wa rĩtwa ithiru rĩa mũrũguo Jesũ nĩ twagwa nyarĩ-inĩ ciaku mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ngoro citũ mũthamaki cihũrĩte nĩ gĩkeno, ngoro citũ cihũrĩtwo nĩ ngatho. Ithe witũ tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani,
nĩ tondũ nĩwe twĩkĩte maũndũ ma ũtugi. Tũkĩte ithe witũ kwambararia rĩtwa rĩaku itheru. Tuge ũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, Ngai wa itungati. Nĩwe twaranĩte na ithuĩ wiki yothe Mwathani witũ. Na kũrĩ maũndũ marĩa tũkũmenyithĩtie ithe witũ wa igũrũ. Na nĩwe twĩrĩire atĩ nĩ ũmaiguĩte na nĩ ũgũtũhingithĩria Mwathani. Ona nĩ watwĩra nĩ ũgũthiĩ mbere ũhana ta kĩmomori, ũkĩmomoraga maũndũ marĩa matarĩ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Irĩma iria iremete Mwathani, irĩma iria Ngai witũ ciakĩtwo nĩ mũcukani, ithe witũ nĩ watwĩra nĩ ũgũcimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thengio mũno mũthamaki, kuona nĩwe watwĩra atĩ nĩwe ũrĩthiaga mbere itũ ũgĩthondekaga njĩra Mwathani kũrĩa gũtarĩ njĩra. Ithe witũ kũrĩa tũkinyĩte mũthia, we ndũngĩremwo Mwathani. Woririe ndungata yaku Ibrahimu ona Jeremia, nĩ harĩ ũndũ mũritũ harĩ we. Ithe witũ gũtirĩ. Gĩtĩkĩre mũthamaki gũtwĩkĩra maũndũ maya na kwenda nĩ tondũ wĩ mũtugi mũno. Twahoya ũhotani mũnene gatagatĩ-inĩ karĩ na ariũ a ithe witũ, gatagatĩ-inĩ ga theru yaku Mwathani. Mwaka ũyũ wothe nĩ twatangatha ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa mawĩra mao Mwathani. Twoiga nĩ makĩria ya hotani, ũndũ Jesu witũ nĩ wahotanire mũtharaba igũrũ. Ithe witũ ruo rũrĩa twarĩ naruo nĩwe warũkuire, kĩrumi kĩrĩa twarumirwo woi Mwathani witũ Jesu nĩwe wagĩkuire. Ũgĩtitika ciothe ũgĩthiĩ nacio mũtharaba-inĩ Kalvari. Thengio Mwathani tondũ wa ũtũhotanĩra. Nĩ wega mũno Jehova, tũtingĩhota ithe witũ gũkwĩra nĩ wega. Tũtirĩ na ciugo cia kũigana, ithuĩ no tugire nĩ wagĩrĩire, no tugire wĩ mũtheru, no tugire wĩ mũthingu, no tugire wĩ mũigua-tha. Ũguo nĩguo gũtũra tene na tene. We wĩihũrĩtwo nĩ riri, we wĩihũrĩtwo nĩ ũhoti, we wĩihũrĩtwo nĩ hinya, ũrotũra kumagio nĩ ngoro citũ. Mwathani witũ reke ngoro citũ itikanathame harĩwe. Ũngĩrwo twendithia wendo wa nyũmba yaku Mwathani. Ũngĩrwo twendithia gũtũra gũkũ gwaku ithe witũ, nĩgetha tuonaga wega na ũtugi matukũ-inĩ maitũ mothe Mwathani. Twĩroragĩre ũthaka wa ũthingu waku, twĩroragĩre Mwathani witũ mawĩko maku, tũrahage ngumo yaku Mwathani, twotithie na kwenda. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũno, nĩkĩo tũiga rĩkĩro tũrarĩgocagwo tene na tene. Ũngĩrwo tũrokumagio ngoro-inĩ citũ, nĩ tũiga nĩ wega mũthamaki, wĩ mwagĩrĩru Jesu. We nĩwe ũhotanĩte, we nĩwe ũtoretie, na ithuĩ tũgagĩtua atoria. Nĩ wega Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ithe witũ rĩu tũgĩthiĩ kumagara, tũthiĩ na mĩciĩ gwitũ, twahoya kĩrathimo na wega ũrĩa uma igũrũ kũrĩ we Jehova, ũtwarane ona ũmwe witũ. Tũkenete nĩ ciana citũ, Ngai witũ kuma Murang'a University, aya matũcereire Mwathani. Nĩwe ugĩte makinya marĩa mothe matwaraga ũhoro ũrĩa mwega nĩ marathime. Rathima makinya ma ciana ici Jesu, magĩcoka na cukuru kwao. Twamathĩrĩria kĩrathimo gĩaku, twamathĩrĩria ũhotani waku mathomo-inĩ mao Mwathani. Reke matuĩke ahotani, reke ithe witũ magĩe na roho ta wa Danieli na Shadrach na Meshaki na Abednego, roho wa wagĩrĩru. Ithe witũ arĩa monekire marĩega gũkĩra arĩa angĩ othe Mwathani, ona rĩu maitĩrĩrie roho wa ũũgĩ, maitĩrĩrie roho wa ũmenyi. Reke Ngai witũ kume njamba cia wĩra waku, Ngai witũ iria ireanagĩrĩra ũhoro wa ngumo yaku, twaranaga nao Jesu, magitagĩre kuma kũrĩ mogwati, marĩithagie mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ wĩ Jehova. Ona anake aitũ na airĩtu aitũ Mwathani, othe twamambararia moko-inĩ maku Mwathani, ona marĩithagie ũrĩithio-inĩ waku Jesu. Ũngĩrwo monekagĩra, ũngĩrwo twarana nao mũthamaki, marĩithagie njĩra-inĩ ciao ciothe. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova arĩ matu-inĩ maitho maku nĩ marona. Ĩtĩkĩra Ngai witũ kũigua tha
nigetha wike andu aku wega ni tondu uri mutugi no guturo ni mutugi tene na tene ritwa-ini ria ithe witu Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu Ngai baba tutongorie kwenda-ini gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mukuri witu amen Ngai baba tutongorie kwenda-ini gwaku na kwa roho na kwa Jesu Kristo mukuri witu amen tutongorio ni ithe witu Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu amen uthamaki iguru na thi tuthamakagirwo ni ithe witu Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu amen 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 God bless you. Secretary, karibu.